Anaitwa Thomas Cruini. Types of household pests. Yes. Isi thiko ici kuri andu ta baruch maruta wira wa fumigation. Yes. And pest better pest exterminator. Yes. Moka makahuhira nyumba yothe. Tutabito twiko nduko tweka atia tukaumbuthuruo tukamama na tungi tugakua. Yes. You see, back in the days, they call a categories here. Pests we used to coexist peacefully. You see, Tene, nyeje tikindo kingiatumire ugure ndawa. Hapana, nyeje. Those were they were in the ecosystem. Nyeje onathagia kwahurire. Ya hore u. Ninge nyeje citiarĩ nyingĩ tene tondu ti andũ aingĩ marĩ irio icio nyingĩ cia gũtigia mwaria. Yes. Indo ta nyeje rĩ na thigiri riri icio ti indo cingĩatũmire ati uge ũrĩa ũgũcihuhĩra. Asa. Oh yes. Indo ta mbũmbũ ĩrĩ ona ai mandĩkĩirie hau ibati-inĩ haha barĩ-inĩ ĩgathondeka what do you call this? Rũrenda. Na ĩgatũrĩkia na mũkorwo nĩ tuomire nginya tũbũbũ. It was an ecosystem. Yes. Mbũmbũ na wonde angĩkũmakagia. Yes. Ĩreheragio rĩ. Rĩu nĩ rĩagũka ningĩ gwaka maitho-inĩ. Ĩyo nĩ yeheragio. Mbũmbũ ĩngĩgu. Na ihe iria sadis nao nĩ mamĩkagĩrĩra kanyitĩre kaumbũrũka. Ona yathira mwena. Rwagĩrĩ rũtiarĩ very common rũgongo. Rwagĩti common central. Ona ngiri tene citiarĩ nyingĩ. Gũtagĩkorwo hihi nĩ mwathĩnja. No mwathĩnja rĩ nacio nĩ cietanaga. Ciokaga ihenya. Na kwarĩ nginya ngi no ngi nacio nĩ cihana tarĩ rũhonge rwa kikosi. Tondũ kwĩ ngi ciakorwo cia blue icio cia Kenya Police. Kwarĩ cia youth cia green na ndune cia red beret. Na combat cia Kenya Army. Gĩciarĩ mĩthemba. Icio ti indo ciagiaga andũ. Na kagĩgetagwo Drosophila melanogaster. Kau nĩ karĩkũ? Drosophila melanogaster rĩ. In ordinary English is called the fruit fly. Na Gĩkũyũ getwo ndomba. Kana mũkanini kĩarĩtwo inene mũno. Ũkerĩtwo hirio horo. Andũ mĩte ndomba. No, it's called the Drosophila melanogaster. Icio itiamakagia mũno. Ona mũtingĩateire kĩndũ tondũ kĩ ndomba. Kũhura. Ibabaĩ-inĩ atĩ rĩna ndomba. Kwanja inanathi. Mũrareheirwo nĩ mamu anyu agatũndũ. Kũhura ikehera. Yes. Ndomba they were acceptable. Gwĩ tũtambi twĩho rĩu mwaikanagia nacio. Ona kwĩ mĩciĩ makorwo me very okay living with at least a family of rats. Bea mwambaga kũhĩta. Yes. Mũkageria nyau mũkageria gũciĩkĩrĩra ndawa. Yes. Cia mũrema rĩ mũkamba mũka accept. Na nĩ mwareha nyau ĩgatuĩka allied forces na mbĩa kũmũnyarira. Cigathondeka coalition. Nĩ mbĩa cia tene ticio cia rĩu. Mbĩa cia tene nĩ ciarengaga gacungi karĩa ga kabati. Ciarĩ na welding machine magego. Kona kana mbĩa thegetha mũkebe wa cowboy kahora nginya gakinya. Rĩu indo iria ciarehaga gĩthagathago mũciĩ biũ na mũtingĩikara nacio ona hanini. Nĩ nyamũ ciĩtagwo kunguni. Ngũngũni nacio nĩ cianyariraga andũ. Bed bugs. Nĩ icio nĩ igũkũrĩa wega ũtukũ mũgima. Ni wage toro. Na ũgĩakia kanyitĩro ũguo ndũramĩona. Those were the kings of camouflage. Yes. Ngũngũni. Na nĩ ciainagĩrwo karwĩmbo I don't remember the name ndaigua mutha wa baba wa Cira makĩrũini. Gatinagĩra rĩrĩ. Yes. A ngũngũni is a little kanyamu. Yes. That cannot let andũ makome. No, kuno kwĩna nyengece karwĩmbo inauga kunguni kanyamu kanini karumaga swi. You see, andũ arĩa mauga atĩ meraga mũirĩtu atĩ ndikomaga nĩ gũgwĩciria rĩ matiũĩ ngũngũni.
No, bed bugs were a nightmare. Ngũngũni. Na nĩ ka bed bug nĩ karĩ a very distinctive smell. Yes. He ũndũ yanungaga ũru mũno. Yondo kĩkĩra nyũmba ĩna ngũngũni-rĩ. You could tell. You could tell. And they were very hard to control tondũ nacio cia spreadaga ta mwaki wa gĩthaka. Yes. Na nĩgetha mũcontrol ngũngũni nĩ mũrute indo ciothe. Ciothe. Na nja. Ciumio nja. Yes. Kwanja kwĩ riũa ciambe cianĩkwo riũa-inĩ. Yes. Ya kũmbũka yũmbũke. Mwohoranie mwarĩre okorwo nĩ mwarĩ lucky ũkorwo na ũrĩrĩ ũngĩohoka. Tondũ ciaithaga gũkũ joint-inĩ. Gamba-inĩ o rĩrĩ. Exactly. Mũgacihuhĩra. Kana mũgacitherũkĩria maĩ mahiũ. No ũtuĩka ngũngũni ciarĩ resistance ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Rĩrĩa ciatherũkagĩrio maĩ mahiũ nĩ what do you call these things that bring jiggers? Thuya. The fleas. Yes. Nĩcio ciatherũkagĩrio maĩ mahiũ na ciaigua riũa nĩ ciombũkaga. Never mind ciombũka igacoka nyũmba. Ona kwara riũa-rĩ nĩ mweragwo mũrute beddings nja. Thuya ciombũke. Yes. Andũ arĩa nao matarĩ kĩharĩro-rĩ nĩ wakoraga mwana wao ena ngũkũma. Ha thutha wa gũtũ. Ngũkũma. Ici mbĩa nacio nĩ ciarĩ resistance tene. Ici I think the advent of GMO products resistance ĩyo nĩ yathirire. Tene nĩ mwarogaga mbĩa mwaka na ndĩrĩ eka ũndũ. Na nĩ waigua andũ makia kau no mbĩa iratheka. Rĩu ũtukũ nacio nĩ ciathekagĩrĩra andũ. Na nĩ ciakubagia. No. Mbĩa gĩkĩrania nyũmba rũbaũ-inĩ rwa nyũmba. Nĩ nyamũ ĩrakubia. Of course there were the other funny pests, indo ta tũmĩripidi ũguo. Na kangĩ getigĩrĩtwo mũno nĩ ihĩĩ getagwo karuithia arũme. Hau harĩ ũgwati. Na magunyũ mangĩ makorwo mĩthandũkũ-inĩ they were horrible. Mau marĩ thithi. Thithi mũno. Marĩ thithi mũru mũno. Kĩgunyũ kĩa ngirini kĩarĩ kĩnene mũno. Gĩtungu kĩa na ancestors cia nyamũ iria cietagwo dinosaur. Na nĩ magũaga kuma mĩtĩ igũrũ. Ingĩakũgwĩrĩire kwanja waiguaga nginya thitima. See, there are pests you would not give a hoot. Nyeje. Those are ordinary pests. No ngũngũni. Da. Nage. Never mind darĩ. Ũcicontrol no gũthera na kwenja njuĩrĩ. Na ũkora mũndũ ena an entire ecosystem mũtu. Kĩhĩ kĩraitĩka mũtutu wa ngee. Nĩ mwana ũmwe nĩ akorwo ecosystem ya indo nyingĩ mũno tondũ ena ndutu inya nĩ ũracihũnia, ena nda koro nĩ ng'ima mũtwe, na ena njoka. Njoka nacio wathiaga mũkareherwo ndawa na mũgathwo rĩu no mwaka evidence yonekane. Nakenda na 42.